Kuna vijana walienda kuvunja msikiti, madirisha ya msikiti wa ile msikiti. Tunakemea hiyo tabia. Misikiti ya Kirinyaga isivamiwe na mtu yeyote. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na utakapovamia msikiti, adhabu itakayokupata kwa sababu ya kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu, utapambana na Mungu mwenyewe. Sisi tuko opposition. Tuko kwa muungano ambao unataka kutoa serikali ile iko sahihi. Kwa hivyo wale wengine wakijipanga kwa vyama vyao, sisi pia tunajipanga kwa PNU. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria na ndeto cia kieha kuria itura-ini ria Gathunuka Mwenji wodini ya Kiganjo Mathari kaunti-ini ya Nyeri ciana igiri cia nyina umwe ihiriire nyumba kwao mucii. Ciana ici iria ni cia ukuru wa miaka 3 na miaka 6 ciheire undu itangikurekana mutino-ini ucio wa rucini rwa umuthi. Na mwaki uyu utheremire makiria thutha wa mutungi wa gas uria uma nyumba-ini iyo gututhuka. Hindi ya mutino uyu aciari a ciana ici matiuma kuona ni mekumagarite na magathie wira. Tunyitanire na mwandiki witu Theuri wa Mbogo uria uri mucini ucio na nigetha tumenyithie ndeto ici cia kieha. Theuri. Thengi muno Fidelis na uranyamukira wega kuma itura-ini ria Gathunuka kana Mwenji guku ni gicigo-ini kia mbunge kia Nyeri town na hakuhi na mwaka wa gicigo kia mbunge gia Tetu, na kuria kuma kana kwina kieha thutha wa ciana igiri cia nyina umwe iria ni cia ukuru wa miaka 3 na miaka 6 kuhira nyumba rucini muthenya wa umuthi. Na hugu ndina umwe wa muthiro itura kuma itura-ini riri no anyendeke hini kigithira na mbere rucini rwa muthenya umuthi. Niĩ njĩtagwo James Karemi kawaida na ndĩ mũikari wa gĩcagi gĩkĩ, na kũrĩ mathaa ma thaa igĩrĩ nĩ kugirwo mbu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gwatuĩka mwaki nĩ waripũka thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ, na twakĩgeria kũrespond o wega, na rĩrĩa twakinya rĩ twakora already ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte nĩ ihĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. Nĩ tũkĩgeririe na twageria contact now the agencies na twakĩmera kũrĩ mwaki ũrathiĩ all the way from Nyeri. They responded very well, but no harĩa ĩgũkagĩra ngari nĩ yambire gũtuĩka stuck a bit tondũ nĩ gũkiuma Monday, nĩ gũkiuma na mbura hanini yahĩtia njĩra ĩrĩa kũbataire gũkorwo ĩgĩũkĩra. Not because that they had not arrived in time, matigukoretwo nĩ magũkinyĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa njĩra rĩ nĩ tũreheire thĩna. Unfortunately nyũmba gũtirĩ kĩndũ gĩtigarire tondũ tũgĩkinya hau nĩrĩo mũtũngi wa ngasi ũripũkire. Already nyũmba nĩ kwambĩrĩirie mbere, mũtũngi rĩrĩa ũkinyĩrĩrio naguo waripũka, so mwaki waneneha kwa wĩingĩ, so unfortunately tũremirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ tũkĩũhoria. Na kuna nginyagia thaa ici nĩ mathaa-inĩ ma thaa 7 maabitha a borithi matimakorwo mekinyĩtie gũkũ nĩgetha gũkĩoya mĩĩrĩ ĩno na kũmĩtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Hihi kwĩna nĩ gũkoretwo na maũndũ ta maya makĩhanĩka? Nĩ tuge nĩ gũkoretwo na delay nene mũno particular on the side of administration, na kũngĩhanĩka kaũndũ gũkũ nĩ tũkoragwo twĩna kaũndũ fulani ga gũkorwo kwĩna delay nene mũno, na tũkauga atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mwenji Gathunuka no twende maũndũ maitũ mothe maconsolidate macokio handũ hamwe, twĩrwo atĩrĩrĩ actually kana tũrĩ reportaga Kamakwa kana tũrĩ reportaga Kapiro-inĩ where the OCSS, nĩguo rĩrĩ twakamenya atĩ nĩ Kapiro-inĩ tũrĩ reportaga tondũ tuonaga arĩa akũrĩa nĩ maripotaga na ihenya mũno ũthiaci wa Kapiro-inĩ, kana tũkĩheo tetu tondũ they are here nĩ makũhota kũrespond na ihenya, no rĩu kuma hau nginya ndire rĩrĩa rĩu ndagĩkena mĩĩrĩ thĩinĩ, mĩĩrĩ ndĩrĩ ĩrarutwo rĩu nĩ thaa cigana, rĩu nĩ thaa 7 ratigarĩ na mĩĩrĩ kũhĩte o thaa 2:30. Tũkona atĩ with the public view ũrĩa ĩrona thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩyo, no tũkaigua tũkĩhinyĩkĩra mũno mĩĩrĩ ĩno ya ciana ĩtarĩro ũyũ nĩguo tũkĩeherie maũndũ macio thĩinĩ waku. Thengi ũcio nĩ ũmwe wa aikari a itũũra rĩa Gathunuka kana Mwenji agĩtarĩria nĩkĩ gĩthire na mbere kuma gũkũ mwena wa Gathunuka. Ningĩ Theuri wa Mbogo agĩcokia Moro studio. Nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo, na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo yũrirwo nĩ ciana icio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu thĩ yothe nĩ mathiĩte na mbere na ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ĩno ya Idul Adha.
na gũkũ bũrũri-inĩ etĩkia marokire mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya ma rũcinĩ mbere ya mambĩkĩte igongona rĩa gũthĩnja. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga etĩkia nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ĩgitĩre mĩgũnda yao nĩguo ndĩgetahĩrwo nĩ onjoria kĩũmbe. Makĩaria thutha wa mahoya ma rũcinĩ ma thigũkũ ya Idul Adha, maugĩte mĩgũnda ĩrĩa yakĩtwo mĩthigiti icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩgĩcemwo nĩ tũrĩa nĩme. Matongoretio nĩ Sheikh Abdullah Amani maugĩte thirikari ĩrĩ na uigĩrĩrĩki wa kũmagitĩra mategũthutũkanio. Kuna vijana walienda kuvunja msikiti, madirisha ya msikiti wa ile msikiti. Tunakemea hiyo tabia. Misikiti ya Kirinyaga isivamiwe na mtu yeyote. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na utakapovamia msikiti, adhabu itakayokupata kwa sababu ya kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu, utapambana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo usitumwe na mtu kubomoa msikiti. Hiyo ni tabia ambayo sisi tunakemea. Kwa viongozi wa Kirinyaga, sisi Waislamu ni wakaaji wa hii kaunti, tuliwachagua kwa roho moja na tuliwachagua ili muweze kulinda pia umma wa Kiislamu wa Kirinyaga kaunti. Leo tunasikia Waislamu ardhi za msikiti zimeanza kuvamiwa. Ukienda msikiti ya Sagana Highway ilikuwa imeanza kugrabiwa. Bwenyenye wawili wanataka kugawa ardhi ya msikiti. Na tunashukuru County Commissioner kwa sababu waliingilia kati na hiyo jambo likaisha. Tumerudi katika ardhi, wametoka hapo sasa wamekuja ardhi ya Kagio. Kuna mabwenyenye pia pale wakishirikiana na baadhi ya county executives wanaenda kujaribu kugrab ile ardhi. Tunaomba Her Excellency the Governor uweze kutetea ardhi za msikiti za Kirinyaga County kwa sababu sisi pia tulikuchagua tukiwa tunakupenda na tunajua uko hapo kutetea kila mtu. Tũgĩtigana na icio rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo, na thirikari yugĩte nĩ kuongerera namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu kana online. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte namba ya arutwo aya ĩkuongererwo kuma 3,500 nginyagia arutwo 50,000 gũkinyĩria mwaka-inĩ ũkĩte. Arĩtie arĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa acemanĩtie na anyiti itemi mathomo-inĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa nĩ Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Julius Ogamba, minista wa gĩthomo, augĩte mũtaratara ũyũ wa arutwo gũthoma kũhĩtũkĩra nenda nĩ ũkũhũthĩria arutwo thogora wa mathomo. Mawoni marĩa manyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya ma university Ezra Maritim ũrĩa ugĩte ona namba ya arutwo nĩ kuongerereka. The enrollment is over 3,500. We have a plan to raise enrollment to 10,000 by the end of this year and to over 50,000 by the end of 2026. The Open University is established under the Universities Act, and it is one of those universities that are going to assist us ensure that students who are not able because of such things as costs to join the main universities get the education they require from the Open University of Kenya. The target is achievable. One, what you require to achieve that number is create quality programs, invest in quality programs. Once you invest in quality programs, the quality programs will attract students' numbers. That's how you are going to achieve. And in the process, you also reduce the cost. Because the more the numbers, the less the cost. Matanya ma thirikari nĩ gũkorwo na arutwo a kothi cia moko matanyihĩire milioni 2 kuma kũrĩ arutwo arĩa marĩ ho 370,070. By the end of December 2024, the enrollment in the TVET sector was 375,000. By the end of May 2025, we had an enrollment of 700,000 and our target is to reach 2 million. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũyagĩra mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ marĩa marigicĩirie wagĩrĩru wa tĩri gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa tĩri nĩ ũrĩkĩtie gũte ũnoru waguo kumana na kuongerereka kwa acid. Rĩu ministry ya ũrĩmi ĩkĩnyitanĩra na bengi ya thĩ gatagatĩ ka nyiti itemi angĩ na gũtabania gĩikaro kĩa mbere gĩa kũmũrĩka ũgima wa tĩri na njĩra ya gũthimaga gĩkĩro kĩa acid. Na nĩ gĩikaro gĩtabanĩirio gũkũ Nairobi ĩkĩrehe hamwe nyiti itemi 400 kũrĩa minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte kĩhonia nĩ kwamba gũthimĩra arĩmi tĩri wao. We are expecting to spend about 19 billion in fertilizer subsidies. But there is no point of spending a single shilling if we don't know that we are using the correct fertilizer and therein the solutions that you are providing. Keep in mind
But while data is critical for our decision making, data is even more critical to the farmer. The idea at the end of the day is to make sure that the farmer is making more money. Mwena-ini wake mwandiki ministry-ini ya urimi Dagitari Paul Rono augite guthuka gwa tiri ni kureheire bururi hathara ya kiwonjoria kuona urimi niguo munyiginyigi wa bururi. Riu tumurike uteti na mutongoria wa kiama gia PNU Peter Munya augite kiama kiu gitire thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Munya augite kiama kiu ni kirebanga ni undu wa ithurano cia mwaka wa 2027 kuria makanyitanira na ciama ingi cia mung'ethaniro. Ni vizuri tuseme kidogo msimamo wa chama chetu. Sisi tuko opposition, tuko kwa muungano ambao unataka kutoa serikali ile iko sahihi. Kwa hivyo wale wengine wakijipanga kwa vyama vyao, sisi pia tunajipanga kwa PNU, lakini msimamo wetu ni kwamba tutashikana pamoja. Kama vile watu walishikana 2002 wakaweza kutoa KANU. Si ndio? Tunataka tushikane tutoe KANU namba 2. Ihindeni riu Munya ni akumithitie ciiko cia andu kunyitwo migwate na kana kwagagio riria moneka guthie mugaru na murugamo wa thirikari. Augite undu ni uracokia na thutha makinya maria matacukitio hari gukinyaniria demokrasia guku bururi-ini. Mambo ya kushika watu, kukandamiza watu, kutumia polisi, prevention haikuanza saa hii. Kwanza wakati huo ilikuwa mbaya zaidi. Kulikuwa hata na wakati watu walikuwa na detention by law. Unashikwa, vice president alikuwa ana sign detention order. And those are some of the rights that people are fighting for, to ensure human rights are observed and citizens' rights are protected, the rule of law is observed. Those are rights we have been able to fight over the years. Now we are seeing those rights being whittled down. Hiyo ndio tunasema tutakubali. Arutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Rift Valley Technical mwena wa Eldoret maugite marina wagagu ogitiri wao kumana na wagi wa matawa ma farafara. Maugite aingi ao maikaraga nja ya thukuru ucio noguo riu maraikara na guoya wa gutharikiro riria marainuka kuma thukuru. Riu maragithingata thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kugathika matawa mau ma farafara makiuga ni mageretie gukinyia mateta mao matari na mundu umaiguite. The school cannot accommodate every student inside here. Our security is not guaranteed because we don't have street lights outside here. The street lights that are there, I don't think even they are functioning. Tukurekereria kuria Murang'a ikundi tari cia githirikari kuma mabururi 14 ni ciekirire guthomithia ciegie kuhuthira keri matigari ma mimera migunda-ini ona kana micii-ini. Ni itemi-ini ria guthaitira maria marigiceirie kuria matigari maya maracinwo rungu rwa urugari munene magacoka magathondeka ikara ria mwanya riuikaine ta biochar. Oho ni marathondeka hinya wa kuhuthika thitima na fataraitha ya kimerera. Joseph Wachira atutirihire na ndeto icio. Kuringana na uthuthuria matigari ma indo cia migunda iria tuteaga o muthenya ta micakwe, mibebe, miramba, thari cia miti, ikonde cia mucere kana nginya kahua gakonyorwo riria ciarikia guteo migunda-ini. Ona gutuika ni ithondekaga thumu nacio ni ikoragwo ikirekereria riera riria riracangira hari kuhiuha gwa thi. Na ni kumana na mabururi ngurani manjitie kuhimbiria uthondeki wa biochar iria yumanaga na gucino kwa matigari ta macio rungu rwa urugari munene hatari na riera ria oxygen niguo guthondeka ikara riri ria biochar. Samuel Thuo ni afitha ruhonge-ini rwa CBN ruria ruthondekaga biochar guku bururi-ini. Shirika la CBN ambalo ni shirika linahusisha watengenezaji wa biochar hapa Kenya. Shirika hili liko na watu kutoka nchi 14 na makampuni 40. Kuna zile mbinu zinaonyeshwa hapa nyuma za kutumia drum ama kontiki, lakini pia mkulima anaweza akachimba shimo, akawasha moto, akaweka yale mabaki, and then wakati imeshapata joto la kutosha anafunika na bati na ule moto unazima, kisha anamwagilia maji na anapata biochar yake kwa njia rahisi kabisa. Rigi mumuthuro na gutuika mututu niritukanagio na thumu na guthondeka fataraitha ya kimerera itangithukia tiri. Ni technology koretwo mabururi-ini ta Mexico, America, Ngeretha gatagati ka mabururi mangi kuria na gukoretwo na iganda cia guthondeka biochar.
for its different uses, either in agriculture, construction, probably in higher ends, or other ends could be used in pharmaceutical. But the mission of IBI has been to spread education about biochar, the benefits of biochar. If we were to recycle all the residues, the nutrient-rich residues that Kenya has, for instance, we would be able to increase fertilizer nitrogen availability about 5 times. Irateithĩrĩria na retain moisture, ikongerera carbon tĩri-inĩ na organic matter, na irateithĩrĩria tĩri witũ cokererie ũrĩa warĩ from the beginning. So not to encourage andũ aingĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Kenya nĩkuo kwa mbere maratabanĩria mathomo ma kũnora arĩmi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.